Okay. DMG. Ati kigogona giki atia? Kiagire muno. Ndukiina hanini? Ati kiagire kigogona kiagire. Eni kiagire kigogona kiagire. Ni tondu wa Jesu kigogona kiagire. Eni kiagire kigogona kiagire. Hallelujah. Amen. Karibu sana. Such a nice song. Amen. Rwiboro wega muno makiria rwa kigogona kiagire. Tuthie na mbere na kunyitanira. Ngoririkane guku nigwa Kameme TV muthingi wa rorere muthenya wa Friday wa kwifarita haria tukoragwo tukiiga mathina mothe thi tukauga ni kuweka shida chini na kurusha mikono juu. Twina DMG in the studio niwe winite rwiboro rwa kigogona kiagire ambiriirie haraihu ndekwira thii na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter, Wangeshua Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa na thĩinĩ wa Instagram Wangeshi the brand na thĩinĩ wa YouTube Wangeshi wa Kariuki nigetha tuthie na mbere na kunyitanira maundu mau mothe live Facebook Kameme TV Kenya uthie na mbere na gushare na nigetha tuthie na mbere na kumenya DMG no. Karibu tena. Asante. DMG no. So DMG na mwanake muhonoku. Wendete Jesu muno. Amen. Yes. Umire mwena uriku? So muzi kuria gicagi nyumete Murang'a no thaa ici ngioka daima ha Kasarani. Nukembe umageithie kamera namba iria kana namba ino nigetha namba imwe nigetha umeere ritwa riaku na niki wikaga kamera number 1. Ya mwiroreri wa Kameme TV hamaritwo njitagwo DMG na ningeneta muno gukorwo ndi gikaro giki gia Kameme na ngaiga mwathani ni munene na mutikeherie mitambo ikarai hau mitambo-ini niguo tumenyane ni ndiu maritwo makore njitagwo maria full me gibande-ini na ni atia njikaga na wini ndanjiriirie. Karibu sana. Maritwo maku magibande-ini mariko tone watu ambiririo hau? Maritwo maku magibande njitagwo Daniel Muirori. G nedo. G na rioneria baba. Etagwo Gatoto. Yes. Daniel Muirori Gatoto. Yes. Karibu sana. Waciarirwo ku Muirori? Guciarwo gwakwa njiarirwo kundu gwitagwo Murang'a. Murang'a Kigumo. Ya kuni kujiarirwo. Mwaciarirwo muri na family ya andu igana mamwanyu na baba wanyu metagwo atia? Na hihi mwaciarirwo muri wewe wa kaigana thini wa family ya? So gwitu tuciaritwo turiere ni na sister yakwa. Ya sister kakwa ndikendete muno getagwo Ani Muthoni na kapenda sana na kebaba etagwo Peter Gatoto na kemami etagwo Josephine Njoki. Mario kuo? Mario kuo. Memo ino riku? Baba kule maikara o ko Nairobi maikaraga hau handu etagwo Wezi Mamanire kundu gwitagwo Njatha-ini. Yo gwisia yo gwiciria Kiambu. No yakwira Nairobi muno makeria. Yes. Ni maundu mariko ririkanaga ugikura kana hihi ni maundu mariko ungiririkana riria wakuraga warerirwo na muturire mwega mwari macoku kuria tuonaga TV kuri kundu tuonaga TV na gate tugetigira hihi ungiririkana ki Muirori? Reke njuge ni kurerwo gwakwa ri kana uria ndiretwo ri ndukoretwo ati ni kurerwo ati kuria ati nywe tondu ko ni kurerwo gwakwa ni kurerwo gwakwa ndiretwo ni aciari. Ndiretwo ni aciari akwa ni ndiretwo ni acũcũ. Ni cũcũ? Niki na kana ni uria mundu I think maundu mangi ni kiriga no ni murere wakwa ni ndireirwo ni acũcũ so ngarerwo ni aciari a mwena wa mami riu cũcũ wa mwena wa mami na bado ngarerwo ni mwena wa baba. Ala? Yes. Ni atia gwathire ugithie miena iri tondu ni menyaga mundu aciarwo arerwo ni cũcũ umwe areragwo nginya akarikirira. Niki giathia na mbere na wekorire kwa cũcũ wanyu niki kana hihi nigetha uthi gwa cũcũ wanyu ri niki uririkanaga? Ni kuma ndi munini ndimenyaga no ni kuma ndi munini ri ngoretwo mwena wa mami. So guthoma kuma na thari uguo kuma class 1 to nginya 5 so ndirairwo mwena wa mami Murang'a. Alafu riu daima kuma 5 ri niguo ndathire mwena wa baba naguo ngiuma kuma class 6 nginya class 8. Kai kuri handu waikanagirio nataguo nyonaga no Ngai ni mwega kuna na mwega. Ngai ni mwega kikundana mundu hindio yothe maundu mau mothe makihanika weciragiete tondu ni njui wari kamwana kanini gaikoyo gicagi niki we niki giari hakiri-ini ciaku? Ake njuge ni undu wa gukorwo tondu ndereirwo ni cũcũ ni manyonire kanitha muno koguo tena ni ndathiaga Gathoriki koguo horo wa kirera na ki na gukorwo ndi aruta boy so maundu macio ma kanitha ndareretwo namo koguo ni undu wa gukorwo njui Ngai kuma ndi munini ri nikio gwiciria itari na maundu macio mai ndieciragia muno ndi munini.
Ucoka gwaku Nairobi wacokire weka atia? Daima riu class 8 ri. Daima class 8 niguo ndacokire riu ngioka riu kuria mami kuria aciari akwa. No bado ndona gureka ati mutureti ati ni kuria wagirire muone tondu daima 8 ri ndarikana mwaka ucio tondu daimire 28 koguo mwaka wa 29 tondu wa guthie form 1 ndiathire form 1 no ndo amathina no igua bori ondere to machana koguo na daima 8 bado ma challenges matinathira koguo ndaikarire mwaka ucio bado iteguthie cukuru uteguthie cukuru wacokire gucokera cukuru ko okay ndoka riu ndaikara mwaka gwikinya kindu mweri wa kana mweri wa kana wa kinya ri ngiona bado gutiana meciria ma ati ndwaro cukuru so riu ro ndekira ri nie niko ngiuma guko Nairobi ni ngiora ngicoka mwena wa mami riu ndathie kuu ri niguo ndathire coco makinjira mekunjethera cukuru no riu challenge ire yari ho ri ndathie gwetherwo cukuru ri ya high school ri kwari yari term 2 hingo yo koguo yari mweri wa gatano koguo cukuru ire yonekire ri twathire twerirwo no nginya turihe nginya term 1 no riu coco to niyo magithomithagia no makoretwo makinyitirira ri koguo matiare na mbeca cingiendeire nginya term 1 uri ukirekire ri yambindirwo njoke ningi o muci koguo mwaka ucio wathire wothe koguo ndaingirire high school mwaka uyu ungi cucu wanyu etagwo atia cucu etagwo Hana ari oho ari oho muheka message to ni njui ni ekwirwo kana ni ererorera cucu witu mwena guka kuma mwena wa Murang'a metagwo nyina na ithe wao moikaine nyina wa Esther so metagwo oikaine muno so ritwa riake etagwo Hana no njiguaga andu motanagia kiria nyina wa Esther mwiri undu so mwena guka muri mwena wa Murang'a ndamugeithia muno so ndimwendete muno na Ngai amwe watura murathimaga na mwike maundu mega ni munyitireire na mwona nyitirira mahoya mukani support maundu ina nikio ndia Ngai amwe amurathima muno na mwike maundu mega niguo ukire ni wacokire cukuru ukirikia kunda ndacokire ngithia mwaka uyu ngindaingira ri so ndarikirie no bado mathina mari okuo no riu no njugaga ni Ngai tondu ndathie high school ri ni ndageire favor muno tondu uhoro wa kuina ndanjiririe nda high school niguo ndokire kumenya no nyine biu koguo so ndakinyira ndu ngigia favor muno kuri arutwo na ngigia bado favor kuri nginya principal koguo so ni ndaigatagwo ngianjiriria ndaigatagwo muno tondu twage mbeca ni ciakiaga tondu waigua kaingĩ ndathomithio ni cucu koguo ndena ũhoti ũcio mũnene koguo rĩu ũrĩa gwathire rĩ so nĩ gwathiaga mbeca imwe cikoneka ingĩ cikaga so bursary ĩka-apply rĩngĩ ĩkoneka no mbeca citigũkorwo tũkiriĩte koguo rĩmwe ndaingatagwo no rĩu cucu hĩndĩ yakinyire so cucu makĩmenya na principal mũno na akĩendeka mũno nĩ principal koguo rĩmwe nĩ athiaga so ĩkinya handũ ndĩ kĩndũ form 3 ndefukindo form 3 ri form 3 mwisho-inĩ so ni principal akĩnjĩta akĩnjĩra rĩu we ndũrĩcoka we ndũrĩingatagwo rĩu kĩrĩa ũrĩkaga rĩ okorwo nĩ hingo ya gwĩka ya kũingatwo yakinya rĩ we ũrĩthiaga okorwo nĩ ũkũingatwo ũgathiĩ ũkera mũciari oke so mũciari agoka nĩ ngegũthiĩ kĩrathi principal ũcio etagwo atia etagwo Miss Donga Miss Donga cukuru etagwo wa Mahiga secondary school ĩkinya handũ rĩu koguo ĩkinya handũ arabu rĩu na hingo yakinyire so ndakinya kĩndũ form 4 ĩkinya ngĩgĩa favor mũno so ngĩcagũrwo ndĩ head boy cukuru ĩyo na ngaika Ngai na magari yakinya hingo nĩguo kwanja rĩu ndĩingatagwo ũguo ndĩingatagwo ũkĩrĩkia cukuru wathire kũ warĩkia cukuru ndarĩkia cukuru ndokire na gũkũ Nairobi o kwa mamu wanyu ningĩ o kwa mami no ũkĩagĩrwo wĩikaro so warĩ na nyũmba cia gũkomborithia na kĩ na hana makama nyũmba cia gũkomborithia no rĩu no Ngai nĩ mwega tondũ hĩndĩ yakinyire niĩ ngĩehera so ngĩthiĩ rĩu ngĩanjia ngĩthiĩ tukiuga hena cousin yakwa niwe twanjĩrĩirie tukiuga twanjĩrĩrie maica nake so tũgĩthiĩ tũgĩethaga single na njamba ĩyo ĩtagwo Fita Mũngai nĩ cousin yakwa ndĩmwendete mũno so tũgĩthiĩ tũkĩanjĩrĩria kwanjĩrĩria maica no rĩu rĩ Ngai nĩ mwega njoke thutha hanini rĩ so ndathakaga piano keyboard koguo ndĩ kĩndũ form 3 rĩ
ndikindu form 3 he andu ndonire kanitha kuhura keyboard so ndaheagwo at least ndaheagwo ngiri o Sunday. Wow. Ngiri o Sunday kuria gicagi ku gicagi no ndokaga kwika ati kundu ndugukinya keno kanitha ucio ko PC we gatagataini wa ne blue post na kiria na keno PC hau uguo ndio ngahetagwo ati ukaheo ngiri ndaheo ngiri o Sunday. Wow. Koguo ndekate mahuthiro ri nikio riu mahitano mahuthahuthire nikio riu ndiingatagwo muno to at least ngahota gwika ati gugi support social nini na turia twagitigara tareke understand atiriri na ndugatithio ki explain muno to ni ndu ku explain hindi no yothe murathini kana shosho wanyu kihuraga keyboard ri mamu wanyu mari o Nairobi na mena nyumba cia gukomborithia mara Nairobi na to nyumba ta gukomborithia tutige no horo ucio tuthie kinya riu ringi wira waku wa mbere woka Nairobi wari uriku ndoka Nairobi so ndoka ndabire gwika ati ndahe kanitha ngidonire so ngianjia bado kuhura keyboard acio ni mahengerage majire kuhengere Sunday o Sunday mahea kindu 500 kogwa ningi bei ndiamenya uria gwathire menya ngoma no arageria kuhora na ni niguo tone arona kiheho kiria thiini wako niguo so no gikinya handu ngiona mbeca cio nini tukiaria nao magicoka makiongerera ikinya ngiri koguo at least ici nacio ndahota gwika na also giruta wira ucio wa keyboard ri ndaruta ta kiateka wako kanitha-ini ala yani no ni wira ni kwiruta ndarutagira to ndaheagwo icio cia Sunday nocio tu ndaheagwo keyboard tu koguo haha ngi ni kwirutira werutagira gutwika kiateka wa kanitha ni kwirutira ndarutagira hindi hakiri ciaku ira ugakinya ku no riu ndari mundu wa mahoya muno ngoretwo ndi mundu wa kanitha koguo mahoya ndanjiririe tene kuma ndi munini nginya high school wauma kanitha-ini ri watwika tika kiateka ri wira waku wa mbere wari uriku ndokire ndije wira hera ndondire wa accessory wakwendia ma accessory handu ndandikirwo alright ndarehwo kindu ngiri 10 ajirie ngiri 8 so akinyogera cie kinya 10 hau ari mbere hau ndari sa wambiririe riu kuina ri so kuina ri kuina ndajiri rwimbo rwakwa rwa mbere ruria ndariki no riu ona ndiendaina ni worship iyo no ni yagithori ndiendamina ndi form 2 niguo ndamenyire no nyini to ndi toro ri ndaigua nyimbo cikaina thiini wakwa yani tuko tari kiroto yako tari kiroto ndaigua hena undu njigua ringi wi toro ri ukaigua rwimbo rwainwo kundu ala koguo niguo ndi form 2 niguo ndanjire rwimbo rwari ruriku hihi no tuinire hanini yari worship yathi atirire aya hosana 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 ya hosana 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 waraire kurekodi ni kina niguo ina thauti njega kana hindi ndu amenyete sauna bia ndu ndi form 2 mbeca cingimire kuhingwe oh my god rwimbo rwaku rwa mbere kurekodi rwari ruriku rwa mbere rwetagwo ni Muthamaki ni Muthamaki na nenjehereire kirume no riu ri itano ino thabari ya koina ri mbeca cia kurekodi nda supportirwo ni kanitha ndasupportirwo na mbeca riu studio ndathire iria tonete ni uhoro wa quality ni kuma ni uhoro wa quality ni nyendete koguo na ndikire ndamenya uhoro wa tondaigua nyimbo cigithakwo kwa media ri koguo uhoro wa quality ndamenya quality no quality kindu ni wamenyete quality ndamenyete uhoro wa quality riu na studio ndathire ngiuria ngirwo nyimbo inya ngure kodoro na ngiri 50 what ngiri 50 no kanitha ndarika hena kaharambe tweke ndahirwo ruthara gwika kaharambe kamini thoko koguo ndaheo ri ni hotela kuraisi ngiri 90 favor ya Ngai yari hamwe nani koguo ndeta makazini makwa ri andu ni mokire koguo nda supportirwo na ngiri 90 koguo nda supportirwo na ngiri 90 hari isi 90 ri 50 ni cia kurekodi so 50 ngithie studio ri so ndenda tondu riu hano ndenda kurekoda rwimbo rwa mbere riu ndaina ro worship no riu ndathie studio ndathire ri madihia ngiri 50 ri makijana beruta deposit ya ngiri 35 ndaruta ngiri 35 ri deposit ri so producers athigithire ona dia matiande kodeire cia harambe wa kanitha
icio ngiri icio ndamba kuruta 35 to ndathia ahengere muthenya no na hingo ndi wira hingo kwanja ndanete wira so na mumenya wira ndungitinda ati ukiheo rutha niguo ngathie muthenya wa mbere akanjira ati ngagutire na thitima na no igwa kule kwa na thitima ngathie muthenya ndi ngari ni muthenya wa keri akanjira ati anga ndari kuo na hingo ni hoire rwimbo ni hoire rutha wira-ini so akwira riu kumbitwo riu nduguthie muthenya uria wathie ri bakora ndari kuo utigirwo producer neta kwiruta weruta wacokire gwika atia riu ndacoke ndona turagwicania ri ngiuga tunde mutigire mbeca icio riu so mbeca iria riu ciatigarite ri iria ciatigarite ndathire ngithie kwa Dede niho andikwa rwimbo ruu ni muthamaki na nianjehereirie Kirumi no utwinire hanini tugithie break anjehereirie Kirumi aya maririe ciugo matunine makiruta magongona magithie kwi ngai cia mbari nigetha maturuje makiaria ciugo cia guthira iguru ria Isiraeli marigirwo muti watemwo niucokaga guthunduka marigirwo muti watemwo niucokaga guthunduka nianjehereirie Kirumi kanegera kirathimo nianjehereirie Kirumi akanegera kirathimo nianjehereirie Kirumi kanegera kirathimo nianjehereirie Kirumi akanegera kirathimo tugathie haria turathie na mbere na kunyitanira na DMG na nigetha tumenye muturire wake wa kuina tugicokererie twathie break-ini tugukorwo tukimumenya makiria na uria okire guthunduka tondu nguririkanagia ngakwira atiriri ogwo uga muti wate muni uthunduka na andu aria othe mathugundagira mundu uru aria othe maragia uru wa mundu aria matigagirira mundu ni ahotoma makagoithia biashara cia andu magathie makarogithia magathukithia ciana cia andu na micii ya andu mumenye Ngai nionaga na thakame rihagwo na thakame na Ngai ni athunduraga githuki giteme na no tugutonga in Jesus name tugathie haraya ni turacokereria Karubeta akinyanya ndungigukire na kinyanya we karibu sana Karubeta muraini ni rweru rwari kire master ndahiro ira ni ndwe mbere kuruhura ni mbere tukiri arathime such a beautiful song ni rwimbo rwega muno tugithie na mbere na kunyitana DMG tuthie na mbere na kumumenya muno makiria na nigetha tumenye Ngai amuthagathigite kuma hana nikio ngwiraga wiyumiririe maundu no mekuhagira wiyumiririe na ngwiririkanagia andu aria mageragira maruru na ruo nio matoranagia ungikona muturire waku ni nywe hatire handu urathi no ungikona ni uragirika ni urararira nduri wona wira wathi ukamenwo watwarwo na guku kariririo na guku maga kuingata na guku geka atia ugikura umenye Ngai ni ahaririirie ndina wira muiganu ati uguo niguo Ngai ekaga na niguo gugwikira we koguo ndu mothe magirire twakinya ha DMG twakinya ndakate studio ni wathie studio na watunywo wathie studio ndatunywo ndacoka ndathi ndarekondi ire igire wa rekondi ire igire icio igire ni hawambiririe kuona utheri wa wini waku utheri so ndarikia nyimbo icio igire ri ngicika ati ona ngeria gutwara kwa media o hinda ria Ngai ritiakinyite o media ino o ici o media o ici ukiremwo so no ri I think hinda ria Ngai itarikinyu ona ungigeria atia ona ungigeria atia kana ati ihinda ria Ngai ritikinyu guti handu cingithie niguo koguo ona ndageria ati gutwara kwa media ciathakirwo ru ni muthamaki utindika wokaigua tari muthanga no kaigutia gundu ciguthie no nginya ihinda ria Ngai riki na hindi undu gukua ngoro handu akinyire nginya tara gukua ngoro ona ngiuga ni ngutigana na wini uyu tondu riu ndarikana mbeca ndatumirite nyingi muno tondu ona icio ni ciora ati ni kuria ndi ati ndina mbeca icio nyingi iria ni ciora cinacio mbeca ni thina so ngioka gwetha bado cia video tondu ina cia thirire iria ndahuthairwo gwetha cia video ndathie gucuti nyimbo nda ni ciarika guti andu ciathie ni urathikiriria ureinira ni ndirainira tondu no guti ona citirathakwo nako YouTube guti kundu cirathi rwimbo rwaku ruria rwa gutumire hit ni ruriku ruria wambiririe kuigwa riu DMG ni aramenyeka ni ruriku rurwa kiogana ni rwatumire menyeke ona ndina kindu me ndarekereire last year what na kindu mieri 6 ni hindi uramenyekire wambiririe kwitwo no kana werirwo atia ni rurainwo kana wamenyerie atia ni ruratherema
Thira no by the ona diga ni no reviti siku ona diamenyaga riu gira ndekire riu ndakate ndari kare loge posto hena mundu wetagwo George wa Jabesi George wa Weru ani shutira video ri akeni postera niguo ani postera hau ni horo ajirie kumenyeka niguo George ni mundu mwega muno ni arutaga wira mwega niguo riu ri kiroto giaku ndikiriko kiroto giakwa ri ni guthie level iria Ngai anjigire tondu ndiramenya giki no kianjiriria amen koguo ndiramenya hena handu turathi tondu ni njui atiriri ona wehoka Ngai mundu uria wothe wehokaga Ngai cioneki ciake ni cikinyanagira niguo na uhoro wa gukua ngoro riu gutie gukua ngoro ringi niguo tondu Ngai ona hingo ndirarikana hena hingo yakinyire kanitha uria thiaga ni wa roho so hingo ngoro yakwa inamite biu ikainama nginya ngaigua ni nginyite mwisho niguo no roho wa Ngai akiaria Ngai roho wa Ngai akiaria akiuga atiriri tiga gukua ngona tiga koinama tondu hari weri so hari ndenda expect nguthie na ni muthamaki no ndiathire sikufika riu roho wa Ngai akinyuria akinjira atiriri eterera ihinda ni rigukinya na hau wiririirie ri hingo gakinya niguo amen na nyimbo ciaku wandikaga kuringana na kindumiriri ciaku urutaga ku okay riu ringi ni ngia revelation tarute gukwiraga utuku ringi rugoka arafu gwikate uko ni kwandika ri nyendaga gukuti kiria gukuti bible ida gukuti bible kana horo wa life thaici kando nigetha ujojokerie kiuria kia gutwika patient na guthie na mbere riria oraina ri amba waririe mundu wothe ukwite ngoro mundu uraigua tagiriire mundu uraigua tangiruta muoyo mundu utaramenya kuria guthie next kwina andu arwaru maratwirorera kwina andu mena andu arwaru kuria andu meritwo mena cancer kwina andu mena mathina maingi muno marerorera Kameme TV thaici rendo maririe kamera namba imwe mwiroreri wio kinyite mwisho wa gutura kana ukona mwisho waku tokinyite ngwire atiriri kindu kia mbere kana undu uria mwega no kwihoka Ngai tu ona wihoka Ngai ndaiga atiriri kana ndera atiriri sister uyu witu ndamwira atiriri ati mundu uria wothe wihokaga Ngai kioneki yake ni gikinyanagira koguo na reke ngwire undu umwe okowe Ngai ni undu haria Ngai akuhaririirie ri koguo ngoma ni ageragia muno kurwa na mundu niguo ndukana kinyanire haria Ngai akwiriire koguo tondu ngikonie ndakwire ngoro ri ndingire haria ndi muthenya wa umuthi tondu handu ndakinyite Ngai gabo-ini ndikuwenda ona ndikwenda maundu maingi ona riu ona tiga ni kuhonoka uria ndamenyire horo wa kanitha I think ni ngirutite muoyo niguo tondu life ikinyite nona nginya aciari uria maragoikanaria gakinya handu akora ni ukwite ngo ni ukinyite mwisho biu koguo riu meciria maria moka mundu yokaga gwiciria ruta muoyo ni wohairia aciari aku by the way ndimendete muno ni kwanja ndimendete ni hena undu mwe ndurahoyaga Ngai niona undu ungikahaneka ate ona igikahitania na mundu undu ucio ndugakinye hwaini kana ihinda inene tigathie nguanetie maundu macio nyendaga ngoro yakwa ikorwo itakuanetie onaki tondu nimenyaga wakuania we ni ukona murigo ucio maybe no wende kwariria muciari neglected mwana ndarenda twina aciari aingi matarenda responsibilities okora muthuri ndarenda guthomithia ciana okora mamu wa mundu nake ni atiganirie ciana ugakora mwana gutiri undu angihota aikaraga uguo tondu mwana ndari uhoti hihi no aririe mundu urerorera uwe ena mwana handu atiganirie kana andu matiganirie mwana maririe ningi mena atiriri kiu duramenya mwana ucio agatwika kirucio koguo wewe hau umuteithie niguo wamuteithia kioneki giake ni gakinyanira no ri ungimurekereria ni akangangana muno koguo muteithie tondu uramenya kana ni ugaguteithia rucio koguo ruta wira wa Ngai tondu ucio ni wira wa Ngai ruta wira wa Ngai na matunda no nginya ungigetha matunda amen yes riu ri mundu angienda gukona DMG uthia magongona witaga atia Facebook witaga atia Instagram mundu angikuona atia so mundu angienda kunyona ri kana ungienda twaranirie ri so namba yako ikoragwo 0720 67 12 0720 67 12 YouTube na ndetaga Daniel DMG Kenyan alafu rwimbo rwa korwa kigongona ungienda gwikira taskiza yaku ugikira *811 *281# ucoke utume alafu rwimbo rwako ni rwavoterwo kwize Star Kenya rwimbo rwa kigongona so ungienda guvotera rwimbo rwako rita rwimbo rwa Central Region ugutuma uguthie kwa message yaku wandike kodi DMG 16
utume kuri 21 608 na ungenda kunivotera ta muini uria mwega Murang'a mwaka uyu ukwandika kodi uguthii kwa message wandika kodi DMG 6 utume kuri 21 608 na bado ungenda kunivotera ta muini uria mwega mwaka uyu Central uguthii kwa message muraria ciringi 10 no univotere maita maingi uria ungihota ukwandika DMG 1 utume kuri 21 608 haya DMG utigire mutumia ko so mutumia ni tha ici ndikanite niki naiga ndĩreciria ũguo wĩna muhena vacancy tha ici atire tondũ hena handũ ndacema kũrĩ handũ racema ndacema ngaikara ũguo ngĩcemaga ndukwenda andu moke macemanie nawe mucemi na mucemani makoragwo ne hamu anyway all the best Ngai wa muoyo kurathime ni ndu wa guka na urotherema muno makiria na ni thengio ni kumiriria andu moragira mathina no matiwe we wi thina-ini Ngai ni we agatumira rucio ni wira wake God bless you so ndakena muno kameme murathimo muno na murotherema Ngai mutwarire vwe wengi amen geithie kinyanya na geithie andu aria angi marakwirorera kinyanya nikwendete muno nikwendete muno ule wenye brother ucio ni mwenyihia muno na nikio muno na tuthia kanitha kumwe no araguithirie speaker guku Nairobi thiage ngiorotagwo speaker yo ndatigaga kapina kinyanya brother urathimo muno hena rwimbo ru ni rweru karuretwo karumbeta ru ni rwathirira ira niguo urathimo kinyanya urathimo muno na mafansi yakwa othe na anata akwa othe aria turutanagia na wira aria maravutira othe munivutire toe kombe giki eni thank you muno DMG na Ngai wa muoyo akurathime amen da tugithira mbere ndirikanie kinyanya mundu kuona kinyanya umwire nie wira ucio wa kuguithagia speaker Nairobi na thia kiorotaga andu ndigucoka kumuteithia na ndari arande kinyanya thia na mbere na kwirorera twina DJ Giant na twina passionate dancers ndugathi haraya ni turacokereria na maundu mega ona manene Ngai wa muoyo akurathime umiriria mathina-ini jeshi yake ni wegeragira mathina-ini tondu nioi ndingimuconorithia na maundu no